Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakubararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, we Ngai uikareire gete gĩa thingu na gĩa theru. Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Mathina mazuri mathina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte. Ona atungatĩri nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ Ngai ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday rũcinĩ tene, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjarahũra na kũndehe kĩgongona-inĩ gĩake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na tũkanyitanĩra nawe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, tũkanyitanĩra nawe kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na tũkanyitanĩra nawe ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo na ũrĩa twaragĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ atwarahũra, Ngai nĩ atwĩtĩkĩria, Ngai nĩ atũmenyerera na atũgitĩra. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa kwambararia rĩtwa rĩake itheru. Ihinda rĩrĩ twĩna ũndũ wa kũgoca Ngai, ithaa rĩrĩ twĩna ũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe.
Bwana asifiwe sana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa tha na gĩa ũthingu. We wĩ Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthura na gũtwamũra na gũtwĩhokera wĩra waku, tũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩo mokĩte kĩroko gĩkĩ, nĩ gũkĩra mokĩrĩte, nĩ kwarahũrwo marahũrĩtwo, na thĩ ĩno yaku nĩ ũĩ wega mathaa nĩ matiganĩte, no wĩ Ngai o harĩa mũndũ arĩ nĩho aragũcokeria ngatho arĩ. Ũguo amũkĩra ngatho cia athuri aya, Ngai wa igũrũ, amũkĩra ngatho cia atumia aya, amũkĩra ngatho cia anake na airĩtu ona ciana nyinyi, amũkĩra ngatho kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ ũtũhete. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. O harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũthagathage ngoro yaku, meciria maku, ũthagathage mwĩrĩ ũyũ waku, nĩgetha tũhoe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩtwarana hamwe nake, atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake, na atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩmũgathĩrĩria mũno, tũkĩmũinĩra mũno, tũkĩmũgoca, tũkiuga nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero,
matekorora mwena wa kianda kana wa muhuro metagirira mureithi na tondu Ngai kigongona kia matu-ini nio mamenyithitie uhoro wa mureithi na ruru rwake Ngai urote no rwokumio. Ngai kigongona kia matu-ini we wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. We wi Ngai uikarire giti gia tha na wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Na tondu ni uri uhoti munene Jehova niguo tweririria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondu witagwo Ngai, hotithia kwaria mugambo waku uria utariĩ. Hotithia gwika wendi waku Ngai. Hotithia mureithi mwega kureithia ngoro na meciria ma andu aya na aria angi ukunengera. Na tondu thino i moko-ini maku ni ngwirutaniria guthikiriria mugambo waku iguru rigie muhuro uyu wa riua. Ndigũ compromise na aria mari hinya na aria mari igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya aria matetĩkĩtie ona atia tari icoki rimwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu maria makoiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondu nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na uhe ũmenyo na ũgĩ nyitirire wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondu nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona tini, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atia tari icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara. Mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria. Nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga.
Ninyonete undu uyu gikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamute keng'ang'ĩtie weru-ini. No ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru, we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno, na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutiri kundu utangĩikaria mundu waku, guothe gutiri utangĩrutĩra wĩra, na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangĩgocithĩria. Ninyonete uguo Ngai. Ni utumite uira wakwa unenehe ngoro-ini ino, ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku, ni thengio Ngai, ni thengio Muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai. Kirindi gia thi no kiage gugutaukwo. Andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo. Andu aria mari hinya no mage gugutaukwo. No ni ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai, na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukae kuirio ngoro ni ni, ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo, we wikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai, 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 ti theru we wi Ngai. Ti theru ni uri hinya, ni uri uhoti. Ndakuinamirira rucini ruru Muriithi mwega, we uthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-ini. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, ni ndakwinyihiria rucini ruru ngikunengera kigongona giki, ni ndakwinyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku. Aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha tuge wi mutheru, na tuge we niwe Ngai uria wi. Icio ingi ciothe ti Ngai, ici irongoragio tuburi-ini ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai. Ndoiga we niwe Ngai uria wi, na gutire Ngai ungi tawe, na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we, gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we, gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we. Ninyonete ni utotanagira andu aku mbara, ninjikirite uira. Ninyonete ndutiganagiria waku umwihokete, ukwihokete, ninjikirite uira, ninjikirite uira. Kirindu giothe no gikugaruruke giathi, no we ndugarurukaga mundu waku. Ninyonete ti theru wi Ngai. Ni wikirite ngoro ino yakwa hinya, ni wikirite mwiri wakwa hinya, no kahe meciria makwa hinya, ni tondu ninyonete ndwaranite na njamba iri urume. Korwo ni uhotagwo ni mbara ni ndingikuma thutha,
korwo ndurwagirira andu aku nie thinge kuma thutha no tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria ritwa riaku rirotugira ndire mwagiriru gitiini gya thamaki no ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we hinya no hoti we uikaraga iguru muno we wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara titheru we wi Ngai we Ngai uiguaga we Ngai utacenjagia no tagarurukaga we Ngai uri uhoti muingi kirinde giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno nikioroteirwo kigongona-ini giki muno ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu no ni gugutia ni tondu tinie ndimetete niwe umetete ni gugutia ni tondu tinie ndimathurite niwe umathurite lituhia ngoro ciao na kiugo giaku lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku nigetha matikae kwenyenyio ni thi na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanu ũkĩhumba na thũmbĩ kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra aya matiĩkoma kaburi-inĩ hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka wanyonia ũritũ wa mũgogo atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo nĩ wangegia mũno na wamakia mũno kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ wanjĩra torĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko torĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo nĩ thengio Ngai kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku nĩ thengio nĩ kũrũthengia kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa no nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ no nĩ ndagũtĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro
Andu ni mambagiriria rugendo makahutha meciria. Andu ni mambagiriria rugendo makanoga, na ti ithua mbere kwambiriria tukanoga, na ti kwenda Mwathani, ni tondu na wina arutwo aku kuria kirima iguru mahinda maku makuhiriria na makinya, wamerire ni ui ngoro ni irenda. Tithiru wamerire ni ui ngoro ni irenda, no mwiri nduri na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩndagũtĩĩa, Jehova nĩndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hakuhe mohikani
ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake na gũkorwo tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩake itheru. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 14 na nĩ twathomire na no twathomire raini ya 15 na nĩ kwĩ hĩndĩ twamĩthomete, ũguo ĩno nĩ tũmĩũĩ mũno na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũthiĩte tũtatete raini ya ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ njũĩ nĩ woyaga nũti ciaku wega ũndũ atĩ ona itarĩ ho nĩ ũkũhota gũcokera kana rĩrĩa wĩna time. Na nĩ njũĩ nĩ ndamwĩrire mũgeragie kũrekondi ihunjia ici, ũkageria kũrekondi ũkeigĩra flash disk, tondũ hĩndĩ ya ũru no ĩgũka, na tondũ mbara tũtiĩgiria ciũke, tũtiĩgiria ihunjia ici haraganio nĩ ndamathia, tũtiĩgiria ũgĩ witũ wa Roho Mũtheru ũnyarirwo, tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩho na nĩ maandĩko, na nĩ ndamũrire tũtingiuga cindwe, na rĩu andũ nĩ mathiĩte makĩũhĩgaga, ũgaikaraga ũkĩmenyaga wetereire mũhonokia
no mũhonokio ũyũ agĩũka kwĩna tũruo twĩ hau ũguo gatagatĩ, kwĩna tũmathĩna twĩ hau ũguo gatagatĩ, no mũgeni waku ũcio wetereire no egũka, na ndekwaga gũka na ndegũtĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ngũririkanie o rĩngĩ, nĩ wega kwĩigĩra maũndũ mamwe, na tondũ rĩu maũndũ nĩ makĩingĩhire thimũ-inĩ, laptop-inĩ, no ũhote kwĩbangĩra ũrĩa ũngĩbangĩra. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 31, na rĩu ngwĩciria nĩ weharĩrie nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani. Ngwenda tũcoke thutha hanini, Jeremia 31 verse 13, na tũthome 14 na 15. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Gwĩciria nĩ waririkana wega tũgĩthoma hau. Nĩ ũndũ niĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Iyo nĩ raini ya 13 thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, Jeremia 31. Airĩtu metirwo ikeno makenagie Ngai, anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, na wathuri mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga metirwo itugĩ matire maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ĩna watumia mahetwo wĩra ũrĩkũ? Gĩkeno gĩkĩ gĩkuoneka atĩa? Kĩeha gĩkĩ-rĩ, tondũ gĩkũgarũrwo gĩtuĩke gĩkeno, ariũ na ithe witũ-rĩ, nĩ atĩa tũgũkorwo twĩkĩte nĩgetha airĩtu aitũ rwĩmbo rwao rũiguĩke, nĩgetha anake na athuri makenanĩre hamwe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ marĩtie ũhoro wa mwaki wa Foi, na mwaki ũyũ nĩ ũrĩa wotagwo nĩ athuri a Ngai a tene. Mwaki ũyũ nĩ ũrĩa wotagwo nĩ arĩithi mahinda marĩa marĩithagia mahiũ ũtukũ, ona ta arĩa moimĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, magĩcoka makĩonera araika Ngai gĩtutu makĩina rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Na mainaga rwĩmbo ruo goci, rwĩmbo ruo toria, igũrũ rĩothe rĩkĩhingũka, rwĩmbo rũkĩgacĩra o kũgacĩra mũrũ wa Ngai aciarwo ũtukũ ũcio, rwĩmbo rũgĩcaca o gũcaca mũrũ wa Ngai aciarwo ũtukũ ũcio. Arĩithi magĩota mwaki, mwaki ũcio nĩ ũrĩ rĩtwa rĩaguo, makĩonera araika Ngai gĩtutu makĩina. Bwana asifiwe sana. Nao magĩtaũkwo nĩ kũrĩ na mũhonokia ũciarĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ũyahudi. Ũguo nĩ nduthagĩrĩria ngona anake hihi hĩndĩ ĩyo ta matukanĩte na athuri, kana matiakoragwo me ngwatanĩro, no haha Jeremia aratwĩra nĩ marĩkenanagĩra hamwe, na handũ harĩa athuri hatiagaga anake a gũtũmwo, tondũ athuri manahinga 3 na 5 mendaga gũtũma mwanake.
Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkeno gĩkĩ kĩa airĩtu kũnyitana gũkũ kwa anake na athuri, Ngai witũ arotũteithia areke tũkuone na maitho, tondũ kanitha nĩ ũkũgarũrwo na kanitha nĩ ũgereire ruo-inĩ na thĩna-inĩ, no nĩ ũkũheo hinya ihinda rĩakinya. Kanitha nĩ ũhetwo ũhoti, nĩ ũhetwo ũmenyo. Bwana asifiwe sana. No ngwatanĩro nĩ kũgĩa, ũnyitanĩri nĩ ũkũgĩa, kumĩrania ngoro nĩ gũkũgĩa, nĩgetha ũtwarania na ũthamaki wa Ngai itwarane hamwe, ũhotani na gĩkeno kĩa Ngai itwarane hamwe. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩa gũthirwo nĩ kĩeha ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ njũĩ nĩ gũtũcokia Jeremia, nĩ kũguũrĩrio nĩ gũtũcokia haha Jeremia. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa raini ĩno, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Ona raini ya 14, ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ĩno tũkĩmĩcoka ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio handũ fulani, tũgũkorwo tũgĩtarĩrio ũhoro wa kũiganĩra twakinya Jerusalemu njerũ. Tũgũkorwo tũgĩtarĩrio ũhoro wa kũiganĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũrĩa Ngai witũ ekũhotanĩra kanitha, na ũrĩa Ngai witũ ekũhũnia athĩnjĩri Ngai yake. No kwa ihinda rĩrĩ tũrathoma ũndũ ũyũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ mwĩkaga wega nĩ tondũ nĩ mũnyitaga na nĩ ndĩmũtaragĩria na mũgataũkwo, nĩgetha mũkamenya reference ĩno ĩgũka na njĩra ĩno na ĩno ĩroigwo ũũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai witũ agatũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire laini ya 15 na nĩyo ndĩrenda tũthome o rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe ũrathekirie mũno ira, aranjĩra niĩ ndikenaga ũtekũhoera ciana. Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno. He mũtumia ũranjĩrire ũguo, anjĩra niĩ ndĩ nyina wa ihĩĩ na irĩtu, no niĩ ngenaga na ngaigua ndaiganĩra, ndaigua nĩ warathimithia ciana citũ, ona niĩ tini nĩ ndĩyeheragia ho. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ ngenaga mũno na nĩ njiguaga wega mũno ũkĩrathimithia ciana citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anajĩra hĩna nĩ ũikarĩte ũtekũrathima ciana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũikarĩte ũtekwarĩrĩria ciana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndĩramwĩra nĩ weka wega nĩ kũrandũra, na nĩ weka wega nĩ kũndirikania. No mawĩra maya mothe tũrutaga ũngaithĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na aranjĩrire kwĩ hĩndĩ ndaririe ngiuga ikuũ cia ciana nĩ ndekererie, mĩena-inĩ ya accident, mĩena-inĩ ya ciana kwĩyũraga, na mĩena-inĩ ya ciana ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia na kũingĩra mawaganu-inĩ. Na rĩu ciana ndagĩka-inĩ ĩno itigũcoka kwĩhitha, nĩ tondũ nĩ megũthiĩ makĩmenyaga raiti ciao. Nĩ marĩũkaga magakwĩra niĩ ndĩracagũrire kũhikio nĩ mwanake ũyũ na nĩ mwanake, ndĩracagũrire kũhikio nĩ mũirĩtu ũyũ na nĩ mũirĩtu,
na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio aranjĩririe hinya na irĩtu ana, no nĩ akenaga rĩrĩa ndĩraria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana, nĩ ciugo iria aranjĩrire, na nĩ aiguaga ena hinya, ona ekwendete kũrwo nĩ hinya igũrũ rĩa ciana ciake igĩrĩ ciĩ hau mũgiaga, akaigua no ciarathimirwo kĩgongona-inĩ, na aracoka aranyandĩkĩra aranjĩra nĩ wega kwĩ Ngai, tondũ rĩrĩa ataũkirwo akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kana igongona o rĩothe, agatua arĩruta hamwe na nyũmba yake, na arĩruta hamwe na ciana ciake, ona kana wĩ wiki ũkamenyaga waruta hamwe na ciana ciaku, aranjĩra ũndũ ũcio nĩ ũmũteithĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ mũrĩ andũ a Ngai na mũtikahithe. Bwana asifiwe sana. Niki mũtumia angĩhutĩrio aigue ruo gũkĩra mwana? Mũtumia ngatha. Nĩndona ngĩarĩrĩria kiuga, this is true Archbishop, here we are losing so many young people. Gĩkuũ kĩa andũ anyinyi nĩ kĩrekererie. Na by the way, na mũtumia ũcio arĩ kũu Amerika, na aranjĩra nĩ akenaga aiguĩte nĩ tũrathima ciana, nĩ ndarũgama mwanya-inĩ igũrũ rĩa ciana, taranjĩra he mwanake ũtamwarĩirie ta ihinda rĩa mĩaka 2, no rĩu nĩ mararanĩria na thimũ, ũguo ena ũira atĩ mahoya macio nĩ marutaga wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mwana waku no agũikarĩre thĩ na ithe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mwana waku no agũikarĩre thĩ na nyina na magũcirĩre ũru. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ciana ibangagĩra manyina na maithe njama, ũrĩa mekũiywo na ũrĩa megũtunywo indo, na makamathinĩkania mũno. Ndiũĩ no ũhoro ũreke tũwarie tondũ nĩ woka ariũ na ithe witũ. Tarekei twarie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Jefitha rĩ, ndagũthomithirie ngĩkwĩra nĩ mwana wothe wa kũhikwo nake, na rĩu haha rĩ hatikĩrĩ mwana. Nĩ ũkoraga majefitha maingĩ nĩ mararũgama na maithe marĩa mamoire marĩa nyinyi, no mwana waku gũciara ũgakoraga nĩ arakũgarũrũka. Nĩ ũkoraga majefitha nĩ mararejectwo mũno, na ũgatuĩka ti wa thakame yaku, na nĩ ũgwati mũnene mũno kũreject mwana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrarĩ na kesi ya mũirĩtu ũracokirio kwao ahikĩte na twana 2, na aracokirio rĩrĩa maikarĩte 13 years. Arero cũcũ nĩ oigĩte gũkũ gũtikanahike mũicaka mũyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ meaning ya mĩhĩrĩga ĩno 9 ya Mũgĩkũyũ, ũhoro wa mũicaka mũyũ nĩ mwana wa kũhikwo nake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwati mũnene mũno ariũ na arĩ ithe witũ kũreject mwana o wothe. Nĩ ũgwati mũnene mũno kũreject majefitha o mothe. Na ndĩrari ũguo tondũ nĩ twakinya haha rĩu twĩ bũrũri-inĩ wa Rama. Bwana asifiwe sana. Na Rama nĩ ĩkĩrĩ na maũndũ marĩa ĩgũtũruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩkorwo nĩ wahikire ũkĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ, no ũkĩhika na ciana,
waganu ucio wa mbere Ngai nĩ agũthengeirie, na rĩrĩa tũtoi to tũtionete andũ a gũtũruta, ndĩmwĩraga no twagerete ngero. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaciarĩte ciana ciĩ street-inĩ, na ingĩ irathomithio nĩ athuri angĩ na kũu, ingĩ irathomithio nĩ atumia angĩ na kũu, no nĩ tondũ rĩrĩa tũtoi tũtioragio. Na okorwo he kĩndũ twarakire ũnyinyi-inĩ witũ nĩ gũthomithio ũhoro wa marriage, ũhoro wa relationship. Na ndĩrarora ngona nĩ tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa youth ona Theophilus, na ũndũ ũcio wĩ programu-inĩ, nĩgetha tũrũgame na mĩyuthi itũ. Kũrĩa ithuĩ twathinĩkanirio tũtikamathinĩkanie, tondũ tũtikwenda mũndũ akĩhunjia kĩgongona-inĩ arũgamĩte, woria kana kwĩna kĩũria ũkona mwanake woya guoko wamũringithania na gĩthiri ũkona na haya kaĩ nĩ mahanaine, tondũ nĩ twĩkorete maũndũ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Mũtumia o wothe nĩ arirwo na mwana wake. Mũtumia o wothe nĩ arĩ kĩeha na mwana wake. Mũthuri o wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo na ruo, ndoiga nĩ agĩrĩire na mwana wake. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ o wothe ndũkanathinĩkanie mwana waku tondũ nĩ wahikio nĩ mũthuri, na ndakwĩrire ũndũ ũcio tene mũno. Mwana waku ũkamũtecaga, irigithathi rĩaku ũkarĩtecaga, Jefitha waku ũkamũtecaga, tondũ nĩ wahikio nĩ mũthuri na ndarenda mwana, nĩ athiĩ akagĩre arĩa matarĩ na ciana na kũu, mekuo me thukuru tere makĩrĩkia. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, Ngai nĩwe ũtũmaga andũ mamenyane, na Ngai nĩwe ũtũmaga andũ matũranie na maikaranie. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ruo rwa mwana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩna ũrĩa aciari mageragĩra thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa mwana. Nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndareheirwo kairĩtu kanini mũno, kahũrĩtwo nĩ baba wao mũkareri. Niĩ ndiaririkanire no nĩ ndarakarire mũno. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩ mwana ũyũ nake rĩu no egũkĩenda kũrutwo mĩtugo, na nĩ mwana wa mĩaka 8. Ngĩmũria mũtumia nĩ ũrĩ mũtwe mwega we, ũkareka mwana ũyũ akunyu nginya acũnũragwo, agekĩrwo heho, ona aranyona tondũ ndĩ mũthuri arona ndarũgama, mwana ũcio akehitha heithi. Ngĩmwĩra wĩyũragĩra mwana handũ ha kũreka ũragĩrwo nĩ mũndũrũme atĩ nĩ tondũ wa wendo. Oya kahiũ mũthecange o mũnine, no ndũgoke kũrehe atĩ tũhoe na nĩwe ũraga kũgitĩra mwana waku. Kĩjũria ĩ wanjĩra atĩ ngĩmũtiga gũka tũhoe, mũthuri atige kũhũra mwana. Rĩu macio nĩ mahoya marĩkũ? Atĩ na ndĩna igongona haha, inũka na magongona maku. Tiga kũreka Jefitha waku aherithio. Jefitha wa kĩrĩkanĩro nĩ kũingatwo aingatirwo we, na acokire gũthiĩ gwethwo kĩara-inĩ. Na nĩ ndanyitire atumia aya na athuri nĩ manyitire, makĩruta wĩra manjĩraga atĩrĩ no ũcio nĩ Jefitha wakwa, ngamenya ũrĩa mũtumia ũcio oiga. Tũtitindaga tũgĩtengũra gũkũ tũrĩ andũ ogĩ. Bishop no kĩhoya-rĩ ũririkane ũcio nĩ Jefitha wakwa ĩ, tondũ kũndũ gũkũ ndahikire na Jefitha. Bwana asifiwe. Ũkohĩga mũno,
uguo no kiheana mataro kuheana mataro kimenyaga Jefitha ni mayukagio kana makaga kuyukio nao ni moimagira matoboraga koja maria mathinikanio ndiru matire na ithe na matire na nyina to nake nyina ni arigire kwaririria ruciaro rwa nda yake ni arigire kuririra ta mutumia uyu gwitwa Rakeli nduraririra itumbi riri na niriaku urenda rithinikanio ni arume ni tondu wa rafu. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke mwana waku athinikanio uciarite wi mutumia na nikio wonaga arume matire marigithathi gutiri mundu wi irigithathi uguo niguo mandiko moigaga irigithathi riothe ni ria mundu wanja na irigithathi gutekumakania ria ciarwo ni riciarirwo gutira makania njira ria riciarirwo nayo tutiroiga andu maciare anake na iritu no riri ni riokire ona we wikoraga nduri wa baba wanyu ucio kurerete. Bwana asifiwe sana. Ungiaga ruo rwa mwana waku no ngiaga murigo wa mwana waku gutiri mundu ungi wina murigo wa mwana waku ona suwe ona muiriguo ona your sister akoragwo na ruo rwa mwana waku tondu wa gaciringi karia muikagiria ciringi 10 no kamuikiria cia kuruta. Bwana asifiwe sana. Otherwise ona ciana ciaku ciendagwo kwanyu gicagi tondu wi muoyo na ni uguraga gacuka ga kwioha ni uguraga kafurana na ka jacket ka muthe na ni uguraga kanyama wainuka nikio gituma ciana ciaku iheo gitio urokoma to muthe ungega kwibanga na ciana ciaku gutiri mundu ungikubangira no ukore ciana ciaku ikirara street ini uhurukite mbirira na niwe wari mwene indo wi mutumia tondu hari undu mwe ngwenda kwira arume na munyite arume matire uhoti wa gwiciria muno makiria matumia na nikio waheirwo ewa guguteithia tondu korwo ni wehotete ndungiaheirwo. Bwana asifiwe sana. Uguo mutumia ndakairwo ni ari hakiri nyingi mutumia ndakahuthio atumia no mothe muongongerere sadaka tondu ndamwaririria atumia matikairwo na matikahuthio tondu mari hakiri nyingi. Ndukana makio ni mundu rume ucio uraguthinikania murume ona ngikorwo ni ekumagara ari na ari ithe witu umagara ina gitio na atumia aria mwenao ia ngorwo no nginya mugithi tondu uyu wahetwo ni Ngai emuteithie ndikwenda kuga ni roho mutheru we no wicirie keri. Bwana asifiwe sana. Tiga kumuthinikaniria Jefitha wake rĩngĩ nĩ athiria akĩhĩngĩcĩrwo na kũu thukuru angiona matiamenyire makĩgwatia nda ya marigithathi mao ni ile mchezo ya kia baba na kia mami na nimepitia huko watu wangu mutuguyas si mmepitia huko ugikora ni wohirenda ona ndwamenyaga weciragia ni gutunguhora tunguha. Bwana asifiwe sana. Marigithathi maingi twaciarĩire waganu-inĩ mehia-inĩ ithako-inĩ itherũ-inĩ uguo tiga gũthinikanĩrio itumbĩ rĩrĩ rĩaku rĩa mbere nĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũhike tĩbũrage mwana nĩgetha ũhike na tiga kũrĩhitha gukana irigithathi riaku wakana Ngai tondu marigithathi mothe ni ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ukwendwo ugie na ruo na mwana waku ona guthinikania tiga kumuthinikania ona magwikarira thi na ithe tiga kurakara
no uririkane niwe makinyetie hau makinyete, no uririkane niwe wina wendo wao, no mabange no maige wega, angĩkorwo nĩ gũimagarire mabange, banga ciana ciaku wega, muthuri banga ciana ciaku wega, mutumia banga ciana ciaku wega, tondu no ukome na niwe mwene muciĩ, ciana ikarutwo nja na irumwo. Ndimwire mamu wanyu amunengere cabi cia bedroom haria kaburi-inĩ, ndimwire baba wanyu amunengere cabi cia bedroom haria kaburi-inĩ, na niwe wari mwene mugate riria wari muoyo. Mugate uyu ni ubangwo wega, mwathani arogocwo, niwe nyuranwo wega, utari na muthutukanio wa iruka. Ruo ruru rakerie na ruo ni runene, ari na ni ruo, na ni ngwenda uigue ruo ruru nawe. Tiga kumena mwana ucio ati tondu mutuite iyo mathainiro na iyo mathainiro ndakwendete, ucio ni urimu, ni umite telefoni iyo ya urimu. Ni nyonaga wa kamene wakwa ngaigua ruo. Ndaririkana uria mathainiro anjikire, niwe wekirwo waherithagio nigetha uhige ukire. Bwana asifiwe sana. Rekia mathainiro, tigana na ruciaro rwaku ukiruringithanagia na iyo fathainiro iyo mathainiro, tigana na ruo. Rera ciana ciaku wega, uge ni Ngai ni atheririe meciria, Ngai ni atheririe ngoro eno. Ciana ciakwa ndiciendete undu umwe ciothe na ngaciganania, tondu kuri ciana inekeragwo cabi cia bedroom ni aciari, na kuri ingi itunyagwo nginya cabi cia kitchen. Iganania iciana, muru mwega, mwana ucio ni witu. Na riria Ngai andeithirie uhoro wa hema ya gitungano, ati andu ari othe me thiini wa hema ya gitungano nio Ngai egwikira maundu manene, nio Ngai ekuhonokia, tondu hema-ini murango-ini no hekiritwo ruri rwa thakame. Ndathaithire Ngai muno ngimwira nginya na ciana citu iria cie njohi-ini ndacituranira na hema ya gitungano, kuingira thiini wa hema ya gitungano. Ona aria mari waganu-ini othe mwathani ndandikire na nduiga me thiini wa hema ya gitungano. Ugiuka gwikira ruri, mwathani andu aria na me mitaro ndugatutigire na thutha ruciaro rwitu. Wona mutumia wa Loti akihura ni ruo rwa kuigua mukayo wa thuri watumia wanake na iritu. Bwana asifiwe sana. Na muthiro ni ukinyire. Uguo ni tubatie ni guclaim ciana citu cianake na iritu, ciana tucoco twitu na tuguka twitu, tumakinyire muno. Reke magucambithie, thiu moe mutaro no marute mutaro. Lama kwa iguirwo mukayo wa mutumia ucio. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe makigagaya na gukihana ni kwa rugamu. Ngai witu ni mwihokeku. Ona korwo mwana uyu ni agucambithitie muno, reke ingire thiini wa hema. Bwana asifiwe sana. Ni wega Wanjiru wa Njahi ni guturirikania Hebironi turathie na andu othe a nyumba citu. Ni kiugo twathomire njatha-ini thiini wa 1 Samuel chapter 2. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndirenda woe ruo ruru wi muthuri wi mutumia, uririkane tari wina nyama metha-ini na kamucere na kanyamu kau uraria toni ndirakuona na kahua kau uranyua. No uririkane kana gaku ke handu mucakayo-ini gakihoya gia kuria na gia kunyua na ke muoyo, no iwaririire kiimba simba akiuga ihi na ithuĩ nĩ tũraremwo nĩ kũrĩrĩra ciana citũ iria ciĩ muoyo. Mwana ũcio noka kũrĩ we acagĩte, nĩ ũbatiĩ nĩ kũrĩrĩra ngoro ĩno. Ũnyinyi no ũrĩthira. Ta rĩu rĩ, niĩ ndĩmũhea rũgano.
ngamwira maundu maria ndaneka unyinyi-ini. Bwana asifiwe sana. Ndiraririkanire hindi ingi nahau haitu rugongo he nyumba ina hau Gituamba twathiaga handu hetagwo Gituamba twathiaga kwihitha, na nyumba iyo yakitwo ni muthuri na family yake. No ithuĩ twathiaga kũng'eng'ana no wĩna hinya gũkũ icoka-inĩ arukie mahiga na nĩ twarũkĩtie mahiga maingĩ, ithuĩ tũtiamenyaga nĩ ũru tũreka. Nĩwona rĩakwa ndĩrainaini ũguo, na nĩ nyũmba ya mũndũ ũrarũkia arĩhĩte bundi. Bwana asifiwe sana. Agũrĩte mũthanga, akagũra thimiti, tugacoka tukoimirira kuu twaikũrũkĩra cianda cia andũ gũthi kũrĩa igwa twĩ buci thukuru. Bwana asifiwe sana. Uroraga maũndũ mamwe ũkona mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio tondũ nĩ okire akĩũria na kĩũndũ kĩnene kĩngĩekirwo thĩinĩ wa itũũra ndiagaga kũgwetwo. O ũguo noguo kĩũndũ kĩnene kĩritũ kĩrabatara mahoya ngwetagwo na kĩrabatara ũtungata wa Ngai. Mwanake ũrĩa wa Nding'uri ndangĩaga haha. Oima ho nĩ njuka mũndũ karĩa karagia andũ itũũra kaigana karamu gaka. Nĩ njigua Reverend Rachel akĩheana rũgano rwake, ona nĩ ngakena mũno. Karamu gaka kamũndũ gaceke kairwo komu ta thaithi mũigiorogi. Thaithi mũigiorogi nĩ mũtũ ta njĩrai andũ a Ngai. Ũkagia andũ itũũra ũkahangaica andũ itũũra rĩothe, nawe ũkamenyeka ũkanoticĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri ũcio kĩrĩa kĩra baba, no nyinyi nĩ ũrĩ nguthi my dad, akĩmwĩra mwanake waku rĩ marathire na anake angĩ kanyũmba karĩa ndĩrakana harĩa marathire gũcindana kũrũkia, na tondũ nĩ ciana na ndikwenda ngĩinũka ngĩkora Nding'uri eharĩirie na gĩcamio na haha, we no ũrũgame. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũra thukuru, gũgĩkorwo kwĩna festival haha Kiambu town, hau kanitha-inĩ wa ACK ũrakwo hau ũguo rĩ, nĩkuo kwarĩ na festival. Ngĩũra ngĩthiĩ kũu festival-inĩ icio. Rĩu festival cia tene ciarĩ njega. Ngĩandĩkwo wĩra nĩ mũthuri wendagia ice cream. Rĩu wĩra wakwa warĩ wa kũgathĩrĩria ice cream za mawe shilingi moja moja. Za mawe rinsi, unajua sasa wakati huyo friji haikuwa mingi. No urire niki ni tondu wa mahigo tigire warukia, ndurenda kuona muciari ni egũkũhũra, ona ni wora thukuru iyo. Mũndũ ũcio wa ice cream na Ngai anjohere, Ngai amũrathime. Tondũ ndĩhaga ciringi 40, ciringi 25 mũthenya. Na akagũra mũgate na soda tukarĩa. Akĩnjĩhoka mũno. Festival ciarĩ cia thikũ 4. Kiambu. No hĩndĩ ĩyo riboti nĩ yoima atĩrĩrĩ, Gathanjĩ gĩthirĩ nĩ arorire. Nĩririkana ndakorirwo hau ngĩendia ice cream na mũtumia wa baba mũkũrũ, na mũthĩ arĩ o muoyo. Rĩrĩa mũrĩũka nĩ ndĩmwĩra nĩ ũyũ wangorire Kiambu ngĩendia ice cream za mawe shilingi moja moja. Unataka nyekundu ama ya green? Ya green. Na ingĩ ciakwa cio ithondeketwo cia tũmĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio akĩona nĩ ona mwana mwega, rekei ndĩmwĩre, ũrahota kwendia na akaiga mbeca wega. Ngĩmenya festival ĩgathira rũciũ, na ndirĩ na gwa gũthiĩ. Akĩrehe paketi ta 4. Ndendirie na ngĩũra na mbeca icio ciothe. Na ndanjũĩ gũtirĩ thimũ, noimaga Nairobi gandũ hetagwo Bahati, acithondekagĩra Bahati. Tondũ twathiĩte rĩmwe nake Bahati no ndingĩririkana wega. Rĩu ndonaga mũndũ wĩna kĩbiriji kĩnene ngamaka mũno. Ndaire mbeca icio ciothe cia paketi 4 na firiji ĩmwe twende ice cream twendagia ciringi. Na ciarĩ nyingĩ mũno. Na icio cia tũmĩtĩ ciringi 5 na harĩa ngacia 2.
ngiumiria na kiria giothe ndatuite na tondu thiku ya mbere akiona ndamunengera mbeca wega thiku ya keri ngimunengera wega mwathani arogocwo na ihinda ria kumbura nä rä agä mwathani agocwo na ngenaga nä rä rä tondå twaragia tarata na tå rä arata Ngai rä u agä thire må thenya wa mũico tondå nä guo aciari magä å kaga kå gä ra ciana ciao na kä na maå na nä tene reke ngwä re nä tene tondå ndarä standard 3 kana 4 tajira mwana wa standard 4 amenyete kå iya rä u akä rehire ciothe ngamå rora ngamå iguä rä ra tha nä ndä må coreire tondå hakiri Ngai nä akä hete ameni kanitha wa Ngai akinjå ria nä rona ta tå kwendia ice cream ici ithire ngä mwä ra gä ra ingä agä rire ingä agä å ka na bucket igä rä akorire icio ciendirio na ciathira na hatirä thirä no mwendia nä amå tigä ire bucket hau nä amå tigä ire gathubu karä a gatigaraga ka ice cream hau na ndoya ngari cia gwitå nä ciringi ĩmwe kuma Kiambu hĩndĩ tũrĩa ciringi kuma Kiambu nginya Gathanji thingĩra baba nĩ herete nĩ caitani ũranyingĩrĩire nĩ njona inyuĩ mwana ũiga ũguo na niĩ nĩ ngwenda gũcoka thukuru no ndĩ na mbia I have money cia kũiya Bwana asifiwe sana rĩu mũthee rĩkĩkora rĩu rĩ ona nĩ amakire ciana citũ nĩ imakire gĩthirĩ wao nĩ arorire ndona nĩ ndetĩkĩrwo mũciĩ ta prodigal son mwathani arogocwo ngĩambĩrĩria kũgũra mĩgate ngĩambĩrĩria kũgũra mandathi mbeca iria ũnũhire mũndũ ũrĩa na nĩ no ndacokire kũmenya ice cream athondekaga na maĩ mwathani arogocwo kĩrĩa hũthĩrĩte no thitima na karas nĩ tũtingĩoneka hau George Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ruo rwa mũciari ona mwana ekĩte ũru nĩho ngwendaga kuga rĩu baba njĩ ndũgacoke gũthiĩ kũmomora nyũmba cienewe ngima ndikamomora ma nĩ caitani ũranyingĩrĩire hĩndĩ ĩyo rĩ mwana ũcio ũroiga ndagacokera ena mbeca ciene cia ice cream na ndoĩkaine angĩrutwo kũ ndoĩkaine Bwana asifiwe sana anga nĩ mũkwenda mwana ũroiga ndagacokera ũndũ agacekwo mĩhuko ũndũ ũrĩa ũngĩ enaguo Bwana asifiwe sana ruo rũrũ rwa Rakeli gũtiramakania ciana ciake ciakua nĩkĩ ciana ici nĩ iguo na itigũcoka muoyo no ena ruo tondũ nĩ mũciari ena ruo na ona nyũmba ĩyo twatharia tutiacokire tũtirĩ ũndũ twekire na ona mũthĩ ndĩrĩ yarĩka mũthuri ũcio anga nĩ akuire ngoro ona arakuire atarĩ amĩrĩki oro ũrĩa mũthenya ũngĩ na tũratũngana akanjĩra mũtungatĩri tũgatheka mũno no atigire magũtharia nyũmba ciakwa ngamwĩra ĩ nĩ ndatigire baba witũ akanjĩra ngũrĩra thubu ngamona ti thubu ũkũnyua ũkũrĩa kanyama Bwana asifiwe sana nĩ wona ũguo ruo rwa mwana ona agerete njĩra ĩrĩkũ mũciari nĩ arũiguaga mũciari nĩ arũkuaga Bwana asifiwe sana niki Jehova ekuga he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio nĩ gũkorwo itirĩ ho Bwana asifiwe sana nĩ gũkorwo ciana icio itirĩ ho ndarakirĩka mũtumia ũyũ
no muthi urakeri wa ihinda riri arathinekania ciana nigetha thia kahike ati muthuri cio rugire ndarenda ciana ni mo kumenya kuria muguthie ni ndathi kumwethera baba ni mo kumenya uria mugwika ni mukwibaka muri agima mundu ena maisha make mureke ndimwethere baba na muikare guku gwa cogu na muri mukoiga mwe sister na de brother yanyu angana muciari wa umuthi ni guthinekania arathinekania mwana no TV andu akigongona gia Theophilus nyitirirai mbeu cianyu nyitirirai maciaro manyu ari na rithe witu ndugathinekanie ruciaro ru ni rukugaruruka maya moko nimo mamurathimaga maya ona ukaga na degree ciaku na PhD ciaku ngakuigira mutwe ngakwira ndakurathima moko maria matharagia nyumba moko maria maire mbeca cia ice cream bwana asifiwe sana moko maria mendagia ice cream za mawe ciringi moja moja na ugacorera mundu bwana asifiwe sana na mundu cio tari akikorona ni aturaga aigwe aririkanere ithe towe guka ndi ndamuona we tukahenio ni mundu atene ndacokirie mbeca icio ni magokona ndarutire gira Ngai bwana asifiwe sana tumaundu ni tuingi ni Ngai ututeithagia na ndukanetio special wira-ini wa Ngai na hau niho hunjia tuhitagiria urenda gutua withingi we ndumite andu-ini waciarirwo rira-ini ndwagwire thi urenda gwetua spiria kana mundu special no bwana Jesu okite kuri ithi ni kugarura twagarurirwo ni Jesu okite kuri ni muru wa Ngai aciarirwo ni tondu wako athinikire mutharaba iguru ni tondu wako ti kwagirira wako bwana asifiwe sana kanua gaka kanagirira ice cream za mawe ciringi moja moja niko keha hakiugo-ini ndugathinekanie mwana waku ndugetikire guthinekania thakame yaku tondu wamithinekania saitani ni kumiyoera bwana asifiwe sana ndukae guthinekania mwana waku nitwaiguanira aciari ona wagerera ruo-ini ruhana tatai hari muciari ungi uranjirire mandatumeire mwana wakwa ciringi milioni 2 ake magurire mibuto akigura maredio maria manene nyumba yake akigura carpeti ndakire ndari undu wekire aturagira iwe bishop no gota kuohera mwana ta ucio na rokete uri muthenya ungi bururi-ini ni acokete tindari undu mwana ucio ekire na mbeca icio ati rwimbo rurero ngimwira ni refo iriari ni stage akija no stage komi mama na milioni 2 manano wamenya ma America mabesa ciakuo ona ti mbeca kuri ni gwetha twethaga ugakiona na ruo no ukamuonia bata wa mwana ucio arahurire thimu muthenya ungi tondu mwana wake aingiriire wira uyu wa kwendia migundo uguo aranjira bishop Ngai ni andirikaniire mwana wakwa aranjirire mami ni njui ni ndahuthirire mbeca ciaku uru no nduria wanjirite njike na mbeca icio ni ngwika tondu ndathire handu ndirendia ka property ndirona mbeca na ruo ruu tone rurandia mami reke ngucokerie mbeca ciaku ugacihe na kirathimo na mami undekere
Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni araruta wira na niguo riu mahana uguo na mamu wao ningi ni marendanire ta njira kone ndaingiriire kumwira mwana ucio hatire metwite atia na kia thiku ici mekwenda kuragwo na maracoka magathie makaiguana mwana na nyina makerana riu na tukugura kamugunda handu hana mwarake ciekagura mami ukwenda gekwa atia ni kairigwo. Bwana asifiwe sana. Na wege thire ri ng'ang'etie haria na karasi yaku nduna na hoiti mwathani ate mwana aragwikire atia rutira mbeca icio gicunji gia 10 ucoke uingate mwana ucio ikorwo ndiamwirire muohere tondu no thakame yaku no ndukamuonia atiriri niekite undu mwega no we ngoro-ini urekie undu ucio no urekie ruo ru tondu mwana wena miaka mingi muno ya gutura wa mugeka wa muruma ni ruo na no ukarira kwi hindi ukariganirwo ni milioni icio 2 uririkane mwana waku kabangire mugima na niwe wa murumire. Bwana asifiwe sana. Ni wega tugie na ruo rwa ciana ndiroiga matugere ngero ngwiciria ni turanyitanira wega hau no na ngero iria wanagerwo ri kuria wanagererio rirekia waria kirathimo iguru ria mwana waku tondu we muoyo uyu araririra ciana ciake ikuite uyu araririra ciana ciake na itiriho na ndarakirika na ndamenya Ngai atwitikiria no tuguthoma uhoro uyu wega nigetha umenye kigiriko giki kihumo giakio niki thini wa maandiko. Bwana asifiwe sana. Mwana uyu anagwikania kiundu gia thoni ukaiguaga nginya tora saba ubatie kumunyitirira umenye kayo nawe he kabego wahandite ni Ngai ukuiguirire tha tondu ona ithu tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa ma nduri thiini witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku eheria ruo ruu mwana we arathimo tari mwana kiucio mutumia ucio aranjirire kiugo kiritu muno Ngai korwo ni wanjikiria thina-ini ri no nguthikiririe ni tondu mwana wakwa riu ri ndari aroimbura aroiga Jesu ni mwathani no ni arathimarire arona haya akakuria kindu kia mundu ni uru kindu kiria ndambire kuria ni kia ni kia mama kwa tararirikana Mika thini wa tiri bũrũri 17 akĩiya ciringi 1,100 rĩa nyina akenyita mahĩndĩ nyonaga nyina wa Mika tarĩ atumia arĩa aceke araihu andũ arĩa monaga nginya rũciũ akarumana mwana ũcio akĩiguagĩra ruo rũrũ Mika ena ruo nyina ena ruo rwa kũiywo mbeca no mwana ũcio agĩkinya handũ akĩgimara meciria akĩgĩa na ũgĩ atĩ na ndibatie kũiya my mom ndibatie gucinura my mom ndibatie kuruma mami witu ni tondu wa baba ndibatie kuruma baba witu ni tondu wa mami agithia kimwira mama niguo mandiko moigaga mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ukirumana irumi njuru muno ngiiguagira ni tondu wacio mamu ni nie ndoire mbeca icio ruo ruria rwa mutumia uria rugithenga ruo ruria rwa mwana uria rugithenga kirathimo gikionekana akimwira mwana wako urorathimo ni Jehova mwathani rogoco lazima mwana waku riwe muo tiga kurora maria gwikite rucio ni ugakena handu hokarira rucio kimarumio thei moje na marware magoi ujire uguthiko. Bwana asifiwe sana. Kimarumio the magikuei utigwo tari ujire rucio gakundio tumainu mawoje maya na mawathe maya nimo maratumire thakame itike athiriria ciana ciaku thakame ya Jesu Kristo riu cie muoyo tondu ciara keri tingiriuka ruo ruru ni ndiriwega rwa mutumia uyu ndithini wa roho mutheru wa Ngai
ona no rutume uita maithori tondu araririra kiimba gitegucoka wi urerwo ririre mwana wi muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Urerwo rĩrĩre mwana ũyũ wĩ muoyo. Ũyũ ararĩrĩra kĩimba ciimba na nĩ ruo rũnene rũiguirwo rama guothe. Na nĩtũkũmenya nĩkĩ kĩarĩhagio harĩ ciana ici, nĩkĩ kĩarĩhagio nĩgetha tũtige gũthinĩkania ciana citũ thamaki-inĩ wa nduma. Atĩ mwana tondũ nĩegũcokeria hihi na kĩgũthũko kana hihi no wega nĩmegũkĩgĩa mĩtugo na Ngai amaririkane, kana hihi nĩegũthinĩkania ũkambĩrĩria irumi iyo ũrokua ũrothira ũroharagana ekwamba kuonja kũgũrũ kũmwe ambe agũtece. Ndegũkua hĩndĩ ĩyo ambe onje kũgũrũ kũmwe wambe ũmũhe irio. Nĩ kĩrumi ũrahe irio tondũ nĩwe warumire. Rathima. Amen. Ambe onje guoko ũndũ atangĩhota kwĩĩkĩra cati na nĩ mwana wa mwanake. Bwana asifiwe sana. Ukimwĩkĩra cati ũkaririkanaga nĩ tondũ nĩ niĩ ndamũrumire. Ugo ni kĩrumi ũrahumba cati. Ũndũ wa hiyo matamusi baya baya juu ya watoto tondũ me muoyo. Tia kuo ona nyua njohi ndiroiga manyue ũnyite wega. Mũigĩre iria hau, mũigĩre tũirio twĩna hinya hau. Bwana asifiwe sana. Na irio icio gaciathĩrĩria thakame ya gatũrũme. Iria rĩu ũkarĩtheria no karĩathĩrĩria thakame ya gatũrũme. He mũtumia nderire ũguo na ranjĩrire anake ake nĩmahonokire. Ona harĩ ũira tũrarutĩirwo wa crusade ĩrĩa twarĩ Gathanji, anake mahonokire arĩ othe nĩmatũragia Ngai. Ũndũ ũcio ũramakirie mũno. No nĩ crusade ũngĩahũthirie na ũire. Bwana asifiwe sana. Na marahonoka marĩa rĩu kuma hĩndĩ matirĩ manyua njohi rĩngĩ. Ũguo ti ithuĩ nĩ Ngai ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Arĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte. Arĩa Ngai etĩte nĩ etĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa raini ya 14. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩngacihũnia na bũthi. Korwo Ngai no ũhũnie athĩnjĩri Ngai na ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha tũtige gũthinĩkania mĩciĩ, tũtige gũthinĩkania athuri na atumia, tũtige gũthinĩkania ciana. Korwo ni no ũhũnio na ũũgĩ na ũmenyo, nikio kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩkeno gĩakwa ũtungata-inĩ, nikio kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩkeno gĩakwa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganũ nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Iganũ nĩ maũndũ ma Jehova marĩa mega igũrũ rĩa rũciaro rwaku, igũrũ rĩa ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Tiga kũrumaga mwana ũkĩmwĩraga araihĩte magũrũ ma mbere, ũkarigwo ma thutha nĩ marĩkũ. We ũhana thoguo, we ũraihĩte magũrũ ma mbere ta thoguo. We nawe ũraihĩte magũrũ ma mbere ta nyũkwa. Ũrimũ ũcio ũkoragwo naguo tiga. Wacha. Tũrathoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Rakeli ũrarĩrĩra ciana ciake ikuĩte. We wakue muoyo. One mũrĩigua ngĩrĩũkwo hanini rĩ, ũbatare Panadol kĩrĩo nĩ mũtwe rĩ, ũmũtũme nĩ ekũgĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra aciari, nĩtũiguanĩra andũ a Ngai. Tofauti yaku na Rakeli nĩ gũkorwo we mwana waku we mũtaro na muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ akuĩte.
nĩakuĩte na nderiũka. No waku no ariũke, no ariũkio oimĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ atigane na njohi, oimĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ atigane na waganu, atigane na maũndũ mothe marĩa mataragocithia Ngai. Ũguo nĩ wega kũmenya we ũrarĩrĩra mũndũ wĩ muoyo. Na nĩwona kana kau gakuguo gakũgiaga noguo gagũthumbũraga, kangĩkua no ũkũrĩra. Ũguo gĩtige kũmũraga na kanua kana na ciugo, mũhoere no kera Ngai nĩ thengiũ. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, he mũgambo ũraiguo Rama. Ũhoro ũyũ ndĩũthoma ngaigua ndathithimũkwo, wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi. Rakeli akĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Ciũragĩrwo kĩ ciana cia Rakeli? Ciũrio kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He airĩtu a Kawangware, twathoma nao Kawangware, nĩ mambire kumagara. Na no niĩ kũmahoera na magathiĩ mabũrũri ma nanja. Mũirĩtu ũcio ũmwe atanathiĩ, ciana ici citũ nĩ cia Ngai, atigĩtie mĩeri ĩrĩa athiĩ akĩgĩa kana. Na matioĩkaine mũno nĩ andũ. Oririe atĩrĩrĩ nĩ nyina, tũrahang'aga ũguo wothe na thoguo wĩna nda. Nake nĩ mũirĩtu arĩa macokagia, akĩmwĩra ĩ nĩguo ndĩmũtigĩre mwana mũrerage, mũtige gũikara ũguo, nĩ mũgũkũra mũno. Nyina akĩona mwarĩ ta agũrũkĩte, tondũ matiarĩ na ciana ingĩ. Mokaga kũrĩ niĩ makiugaga mbu, tamaka mwana wakwa, matharau marĩa twĩkĩte na ithe, ici passport, ici mbeca iria tũrĩhĩte agent. Kĩreka mũtumia ũcio arie, akĩaria mokĩte na mũthuri wake, nake mũthuri aikarĩte ũguo, ici passport, ici nĩ thiti cia mbeca iria tũrĩhĩte agent. Mbeca ici nacio nĩ wamenya tũrathire kũrĩha thukuru agakũrega atĩa, agatũra makĩrĩkia kwaria. Ngĩmwĩra cokeria Ngai ngatho, nĩ passport ĩno ĩretwo burana, ĩno nĩ burana ũronania ya maũru ma mwarĩguo. Rĩrĩ nĩ igoti ũronania rĩa marakara marĩa wĩnamo ma mwarĩguo. Ngĩmwĩra niĩ handĩ na 2,000, mũthuri nake arute 2,000, nawe ũrute 2,000. Kũruta ndarĩ gũtingĩkĩria 10,000. Ngũnengere ũthiĩ ũrutithie mũirĩtu ũyũ ndeno. Wona yoima akĩnjĩra niĩ gwakwa ndingĩenda kũigua ũhoro wa thakame, ndingĩenda kũraga, ndingĩenda. Cokia mbeca ciaku mũhunjia, ndiarĩ ona teni, cokia mbeca ciaku. Woi ndakorage ona kabacererwo nĩ gũthiĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũhoera mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. No nĩ nderutĩire no nĩ kwĩrutĩra kũrĩa tarĩrĩ gwa Suleimani, tondũ marakara marĩa mũtumia ũyũ namo no wethire kĩndũ kĩritũ gĩa kũmũhoreria. Na arauga atĩrĩrĩ,
Yagikorwo ni kahi agikuite na ni ndiri kahi ndi bairitu atatu na nema niko gaciarirwo ndimura ndoke ungeithie na kana cucu wa kana akanjira we wahota kundunya mwana uyu bara ni thiraga na mwiritu no wathire atatamuria araruta gatsi kucia guka kunjira riu ciucio iru kwaratwira haha na ithe mutumia akirura ngiona cie kwenda kuheo mbeca cia guthi kuragana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nigetha tũhithe waganu wa mũirĩtu ũyũ rĩ, tondũ nĩ warakara mũno mamure, reke tũmũhe mbeca thiĩ akarute nda ĩno. Ningĩ mũtumia ũrĩa rĩ akiuga mbu arũgamĩte, tondũ ndamenyaga hau ndangĩtĩkĩra. Ndamuthima kĩroho-inĩ ndonaga nĩ mũndũ mũgima kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na airĩtu ake ona ũcio ũmwe rĩ watigire kana rĩ rĩu e Jeremani athiĩte eraga nyina no mũthigithi ndiakwĩrire nĩ kuona ndonire nĩ mũkũgũtara na baba akĩihũria rĩu nake rĩ hakĩrĩ ũrĩa ndakĩmũtarire ngĩmwĩra ciarire rĩrĩa arakarĩte rĩ ndendaga kwĩrwo kiugo kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Akijira no ni ndiro yuko bishop ni ndiro yuko maundu no makihitanire hanini no thutha wa mwana gukenina mieri mwaka ũmwe karathi no hororoka. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mwana waku rĩrĩa wĩ muoyo na rĩrĩa muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũmenya kĩrĩa gĩatũmire mwarĩ wa ithe witũ ũyũ arĩre. Nĩguo Ngai witũ amũrathime mũno. O hau ũrĩ na hau ũikarĩte uguo ciugo iria wanaria nditũ, eheria marakara marĩa wanarakara ma mwarĩguo ma mũrũguo, tondũ nĩ wathirie ũgĩkora gacuba ka wine and spirit rungu rwa gĩtanda, tondũ nĩ wathirie ũgĩkora tũtawa twa kũrebia na gacohi hau. Eheria marakara macio nĩ egũtiga. Bwana asifiwe sana. Na ni Malispa aikaririe ciana ciake utuko na muthenya. Simba ici itikario nĩ nyoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. O hau ũrĩ aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana waku. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku. Nĩ ũramenya angĩ nĩ maramenya ciana ciao ciĩ mũtaro ni njohi, angĩ nĩ maramenyeka me marima ma ndawa-inĩ cia kũrebia. Aria kĩrathimo. Mwana ũcio nĩ wa kũingĩrio thĩinĩ wa hema ĩno Ngai aroka gwĩkĩra rũri rwa thakame nigetha tũhonokio na tũhonokerio nginya ciana citũ, tũhonokerio nginya rũciaro rwitũ. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũcio. Musaire riwe muoyo, musaire ari na rĩthe witũ, mũrĩrĩre, mũthaithanĩrĩre, mũhande wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre rũrĩmĩ rwaku rũhũthĩrwo nĩ Saitani warie ciugo cia gũthinĩkania mwana waku.
nĩ tũiguanĩra ariũ na ithe witũ. Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũhe thayũ na gĩkeno. Ngai ũyũ arogũtongoria na arokũhe ciugo ng'ima cia kwaria rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Tuingĩre thĩinĩ wa laini ya 16. Jehova ekuga ũũ: wĩgirĩrĩrie mũgambo waku, ũtige kũiguo ũkĩrĩra, onamo maitho maku matige gũita maithori, nĩgũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ ciana icio ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua ũrĩa twatwarwo wega nĩ raini ya 16, na kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova ekuga ũũ: wĩgirĩrĩrie mũgambo waku, ũtige kũiguo ũkĩrĩra, onamo maitho maku matige gũita maithori, nĩgũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ ciana icio ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Ciana ciaku nĩ igũkuma na thome ciumĩte bũrũri-inĩ wa thũ cio rĩu, thũ cia mawaganu, thũ cia ũragani. Nĩ mekuma maũndũ-inĩ macio marĩ thũ na Ngai. Thũ cia ciana citũ nĩ kwĩyũraga matikwĩyũraga. Thũ cia ciana citũ nĩ ũrĩu, nĩ mekuma ũhoro-inĩ wa thũ icio cio rĩu, nĩ mekuma ũrĩu-inĩ ũcio, tondũ rĩu ũcio tuĩkĩte ũthũ mũnene harĩ anake na airĩtu. Ũrĩu ũcio tuĩkĩte ũthũ mũnene na ũthũ mũritũ harĩ ciana citũ. Nĩ mekuma. Ithe ndĩgua kiugo nĩ gĩa gũtarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Arahũka no tige kũrĩra, arahũka no tige kwĩgia. Ciana icio ciaku nĩ ikuma maũndũ-inĩ marĩa marĩ ũthũ na Ngai. Ciana icio ciaku nĩ ikuma cioho-inĩ icio ciohetwo nĩ tondũ wa Ngai. Ngai nĩ ekũmaruta kuo, Ngai nĩ ekũmahonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩragĩire na kesi ĩmwe nditũ mũno ya kamwana kamwe kanini. Rũciũ nĩtũkwaria rĩta. Ngai witũ nĩ mwĩtũ nĩ ruo rũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ hau no kururĩre, ciana ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Nĩ ikarekio nĩ thũ ciacio. Mwana waku nĩ ekũrekio nĩ thũ ya mũtũrĩre wake. Mwana waku nĩ ekũrekio nĩ thũ ya njohi, nĩ ekũrekio nĩ thũ ya ũmaraya, nĩ ekũrekio nĩ thũ ya ũici, nĩ ekũrekio nĩ ũthũ ũcio. Thũ icio nĩ igũtigana na mwana waku. Thũ icio nĩ igũtigana na kana kau gaku gakahĩ kana gakairĩtu. Na Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ketobe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ tũnini nĩgetha tũthiĩ na mbere.
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ndamũthaitha mũkirĩrĩrie na andũ a Ngai mwendane, na no mũkiragĩrĩria nginya woro-inĩ. Nĩ ndoraga ngona andũ acio matinathama, nĩ makirĩrĩria. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai nĩ ekuohora na nĩ egũtũma thũ cia ciana ciaku nĩ njohi, nĩ ũici, nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩu, nĩ mekuma thĩinĩ wa thũ icio cia mũtũrĩre wao, nĩ mekuma thĩinĩ wa thũ ĩno ĩramonoha na gĩkuũ, tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie. No tũhote kũmathara, tondũ gũtiraikara gũtakuĩte ciana nyingĩ. Ũkaigua ng'ania nĩ akua, ũcio nĩ areitire. Andũ a Ngai arahũkai, tũtige kũneana ciana citũ thamaki-inĩ wa nduma na njĩra ya marakara. Na wa marathima ona komete harĩa mũtaro, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkũmũhe security, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkũmũhe ũgitĩri mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ke tũingĩre raini ya 17
thĩinĩ wa Jeremia 31:17. Ningĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩho gĩa atĩ ũhoro waku nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nacio ciana ciaku nĩ igacoka gũka ikinye bũrũri ũyũ wacio kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku nĩ igacoka gũka ikinye bũrũri ũyũ wacio kĩũmbe. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Ũguo ciana ciaku nĩ ikumĩra. Ciana ciaku nĩ ikuohorwo. Ciana ciaku nĩ ikũririkanwo na ithambio na itherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Gitĩra ciana citũ iria kũrĩa irĩ. Gitĩra anake aitũ na airĩtu aitũ, na nĩ twataũkwo tũkũmarĩrĩra rĩu me muoyo. Tũkũmarĩrĩra matakuĩte tondũ tũtikwenda makue. Na tondũ wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, ruta ciana citũ moko-inĩ ma thũ. Ĩno ĩretwo rĩu, ĩno ĩretwo gĩkuũ. Marute moko-inĩ maya ma thũ ĩno. Marute moko-inĩ maya ma thũ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhonokie Ngai, no tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mwathani ndaria kĩrathimo, nĩ tondũ ona wa mũtumia ũyũ wanjĩra ciana ciake ciĩruo rũtahana ruo, na tondũ aciari nĩ marutĩire ciana ciao magongona. Jehova, ririkana igongona rĩothe rĩrutĩtwo igũrũ rĩa ciana. Aya nĩ marutĩte, na ndĩna ũira nĩ marutĩte. Ririkana magongona marĩa marutĩte megiĩ ciana, na arĩa matarutĩte o mahotithie kũruta. Arĩa mena thirĩ wa magongona ma ciana o maririkanie na ũreke marute. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ndũkamacirithĩrie ũndũ ona ũrĩkũ. Reke tũrĩrĩre ciana citũ rĩu ciĩ muoyo, tũtige kũmarĩrĩra rĩrĩa matuĩkire simba. Na tondũ wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aitũ, airĩtu aitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa tũcũcũ na tũguka twitũ. Ciana citũ ciĩ moko-inĩ maku. Tũracirĩrĩra rĩu ciĩ muoyo, Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩĩtĩkia we wĩ Ngai. Tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere nĩ tondũ wa wega waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ magongona mothe marutĩtwo thimũ-inĩ ici, paybill namba-inĩ, ona account namba-inĩ. Andũ aya marutĩte icunjĩ ciao cia 10, marutĩte mĩhothi yao, marutĩte sacrifice ciao, makaruta icunjĩ cia 10 cia indo ciao, ngari ciao, makaruta icunjĩ cia 10 cia mĩgũnda yao, makaruta icunjĩ cia 10 cia nyũmba ciao. Wĩtagwo Ngai. Arĩa mena mathirĩ ma icunjĩ cia 10 cia mĩgũnda, nyũmba, ngari, ndũkamorie ũndũ. Andũ aya nĩ marũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, igũrũ rĩa igongona rĩothe rĩrutĩtwo, igũrũ rĩa sadaka yothe rĩrutĩtwo. Gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ maku, Ngai ũrote ona ũrũkumio. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, Mwathani, wa ciana citũ, tũhe ũgĩ na tũhe ũmenyo, nĩgetha tũtaũkwo Ngai kĩgongona kĩa ma. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nacio indo ciao reke ikũgocithie. Maruta mao marĩa mekũruta na marĩa marutĩte na marĩa marĩruta, reke makũgocithie. Ndũkareke aya makũrĩre ng'ũrũ ũhoro-inĩ wa finance, tondũ nĩ ũkũmarathima. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani,
ugathutha wakwa. Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia Ngai tondũ nĩ ndatua matua mega ma kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia kuma mawaganu-inĩ, honokia kuma mehia-inĩ, honokia kuma ikuũ-inĩ cia ngoma, nĩgetha ngũtũũrĩre. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ Mwathani, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngatho Mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya mahonoka. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku, marĩithio matungate no mamenyerere. Na ũreke manĩrĩre mũno ũhoro wa gũkumbũra gũkũ thĩ, nĩgetha nawe ũkamombĩra igũrũ. Ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, amathomithie, amarute maũndũ marĩa me hitho-inĩ cia ũthamaki wa Ngai. Ikarania nao, twarana nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na no wega ndĩmũririkanie mahoya ma Friday, no rũciũ, no mũthĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie nĩ tũkũ hamwe na inyuĩ hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa rũciũ Ngai atwĩtĩkĩrie tũrĩ o hamwe, Friday tũrĩ o hamwe, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Wĩtaũkwo, wĩmenye na ũtuĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na kĩhunjio Jambo Radio. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndagĩirwo mũno studio-inĩ icio cia Jambo Radio, na niĩ ndagĩirwo njugaga nĩ ndagĩirwo. Ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ndĩkuo, na ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩ live mwena-inĩ wa YouTube, nĩ tũgũkorwo twĩ live mwena-inĩ wa Facebook, nĩ tũgũkorwo twĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV. Ũguo ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ndĩkuo studio, na tũtitĩrĩirie, na no tũgũgĩka ũrĩa Ngai witũ athanĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanaigue ũiru nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩhunjio, ndũkanecirie no ũhingĩrĩrie rũĩ ruohonokio, ndũkĩhingĩrĩrie. Ndũkanecirie no ũhingĩrĩrie ũthamaki wa Ngai ũthamake, nĩwe ũgũthira. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũtigĩtindie na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na mũtinde mũmenyereire maathani ma Ngai. Bye bye, God bless you. Shalom, shalom, shalom. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, kĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha.
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane